Etocokereri mukirongo wataukiro taocokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui umwe mundu maria matumite mirurungano ire koretwo kwikoro gitafanio gicunje kiria kia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gikoretwo gikimenererio na gikiro kinene ni ambunge thiini wa bunge ya bũrũri aingi ao makimenererio ni kuhitukia merekiria maria maratamanitio kuria bunge-ini ya bũrũri ona gutuika nderetio ni iracokire gukorwo gikionja ambunge ya makimenererio ri mahinya mao ni mariku wira wao ni uriku kuria bunge-ini ya kibũrũri undu uria wa mbere tukwanjĩrĩria naguo ni ati ambunge ni ithui ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya tumagaire mahinya maria turi namo katiba ya mwaka wa 2010 gicunje kia mbere yugite mahinya mothe ma bũrũri mari na mũingĩ wa bũrũri ucio na mahinya macio mũingĩ no ũhũthĩre mahinya macio guo mwene na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira mirurungano iria koretwo igithii na mbere kana kuhitukira andu aria athuritwo riria riothe gwakorwo na githurano kiria twikaga ni tondu ithuothe tutingithi gutunga mawatho ithuothe tutingithi guria thigire wa iria gigutuika president tucaguraga andu aria twitikirite maturugamirire kuria bunge matunge mawatho macenjie mawatho handu-ini haitu tugacagura mundu mukenya umwe uria twitikirite atuike president witu atuthamake na aranirie na mabũrũri mangĩ na honge ingĩ cia nanja handu-ini haitu ithuĩ mũingĩ kana raia wa bũrũri wa Kenya koguo mahinya mothe mari na mũingĩ waigua mutati akiuga inyuĩ nĩ inyuĩ mutwandĩkĩte wĩra hau nĩ makũringana na gatiba mahinya macio ma mũingĩ magayagĩrwo arĩa mathuritwo marĩ ambunge a bũrũri bunge ya bũrũri na nginya bunge ya senate thĩinĩ wa assembly cia kaunti itiganĩte na nginya president na ndundu yake ya maminista na rũhonge rwa magoti na kamĩtĩ cia mwanya iria twĩtaga special tribunals ici special tribunals rĩmwe nĩ ikoragwo na mahinya ta ma igoti igĩcirithia hingo gĩkorwo kũrĩ na ũndũ mũna ũhanĩkĩte nĩgetha tũmenye maumĩrĩra ma ndeto ĩyo haya tũrore mahinya ma bunge ya bũrũri ambunge rĩ nĩ matungaga na kũhagĩka watho nĩ marehaga watho mwerũ kana no macenjie mawatho maria marĩ kuo kiria twĩtaga amendments ona kuhana roguo ti mawatho mothe mangĩcenjio nĩ bunge nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio kahinda gatarĩ haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthuthuria maũru maria marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ambunge ta rĩu tuoe mũhiano wa bataraitha ya Mathara iria ikoretwo kĩarĩrĩria kana irakoretwo kĩarĩrĩria mĩeri igana ũna mĩhĩtũku bunge kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũrĩmi kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ makoretwo magĩta maabitha anene thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi kũmahũnga na kũmoria ciũria mareka ũguo handũ ha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo magĩthuthuria rĩrĩa kwarĩ na ungumania wa KEMSA bunge ĩna mahinya ma gwĩta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ kana KEMSA kana minister oro wothe akinye kũrĩa ciĩkaro-inĩ cia bunge kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire makorio ciũria nĩ ambunge ningĩ ũhoro ũcio ũngĩ na nĩguo ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na ũmũthĩ igoti inene nĩ rĩrekereirie itua igũrũ rĩa ndeto ĩno nĩ gwĩtĩkĩria mbirarũ kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbirarũ kĩrĩ thĩinĩ wa watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 241 ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ gũthũrima kana kũhĩtũkia bajeti ya bũrũri ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkoretwo kuo ririkana mendekithia ma watho wa kĩgĩna nĩ njĩra ya thirikari gũkorwo ĩkĩũngania mbeca makĩria nĩgetha yongerere harĩ bajeti ya bũrũri bunge ĩtahĩtũkĩtie bajeti ya bũrũri thirikari ndĩngĩmĩhũthĩra watho wa kĩgĩna ũtahĩtũkĩtio nĩ bunge ya bũrũri mbeca ici itingĩhũthĩka na nĩkĩo rũhonge rwa kĩgĩna ona gũtuĩka mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna maraumĩte kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna no nginya mahĩtũkĩre thĩinĩ wa bunge mahĩtũkio president amekire kĩrore nĩgetha mahũthĩke bunge ĩngĩmagũithia matingĩhũthĩka macio no mamwe ma mahinya marĩa mangĩ bunge ĩkoragwo namo ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũrima maminista mabarothi na nginya andĩki akaru kana PS ĩgĩturwo gĩkĩ gĩa CAS nĩ kĩarĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya president Uhuru Kenyatta no thutha ũcio igoti nĩrĩarekereirie itua na rĩkiuga gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ kuo mũgarũ na watho ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũrima ũruti wa wĩra wa thirikari mahũthĩro ma mbeca na ningĩ kũhagĩka mũgĩko wa thirĩ wa bũrũri maya no mamwe ma mahinya marĩa ambunge kana mũmbunge ũcio waku ũkoretwo ũkĩmenereria
ena hinya wa gukorwo agigutabanĩria maundu maya mothe nduririkana na rĩrĩa twari horo wĩgie kuhagika mugiko wa thirĩ wa bũrũri gutiri mundu Mukenya utarihaga thirĩ koguo rĩrĩa mũmbunge waku agũithaguithia mugiko ucio kana ongerera mugiko ucio ni undu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũkũhutagia tondu kana nĩ wandĩkĩtwo wĩra kana ndwandĩkĩtwo wĩra kana nĩ weyandĩkĩte kana ndwĩyandĩkĩte nĩ ũrĩhaga igoti ũgĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca iria ũhũthagĩra oro muthenya. Haya tucoke hau thutha hari uhoro wĩgie mbunge gũkorwo ĩgĩtĩkĩria honge cia mbirarũ gũkorwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana ikĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 241 mũhari wa 3B na C yugĩte mbirarũ no makorwo magĩteithĩrĩria kũrĩ na ũgwati wa kĩbũrũri. Ũgwati ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kũngĩkorwo na mũrimũ ta ũrĩa warĩ kuo wa COVID-19 kũrĩ ndawa irabatara gũtambio andũ marabatara gũthamio no morio mateithĩrĩrie. Kũngĩkorwo na indo ta matuĩka marĩa meriga gũkorwo kũngĩkorwo na gĩthingithia gũkũ bũrũri-inĩ kana mwaraho igũrũ rĩa moritũ mangĩ marĩa magũmagĩra bũrũri mbirarũ no ikorwo igĩteithĩrĩria. Ningĩ no mateithĩrĩrie kũrĩ na ũhagũku mũnene wa ũgitĩri. Muthenya wa kerĩ andũ ethĩ nĩ marũrũnganire makĩingĩra kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge. Ũndũ ũcio thirikari ĩkĩona torĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri. Koguo ngathĩti ya thirikari ĩkĩrekererio ĩgĩtũma maabitha aya a mbirarũ makorwo makĩanjia kũruta wĩra gũkũ thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya kũringana na watho magĩrĩire kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri. Ũhoro ũcio ũgĩtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Igoti inene nĩ rĩuga nĩ harĩ bata kũngĩkorwo na ũhagũku wa ũgitĩri. No ningĩ watho ugĩte no nginya mbunge ĩtĩkĩrie mbirarũ gũkorwo ikĩruta wĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte kĩama kĩa mawakiri LSK gĩthiĩ igoti-inĩ gĩkiuga thirikari iratũmire mbirarũ irute wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mbunge ĩracoka kũheana rũtha thutha ũcio handũ ha mbunge yambe ĩheane rũtha mbirarũ ici icoke itũmwo gũkũ bũrũri-inĩ. Haya tũrore mawatho marĩa mbunge ĩtangĩcenjia kana ĩtangĩhutia. Maya nĩ mawatho marĩa mahutĩtie mũmbĩre wa gatiba marĩa marahutia mahinya ma mũingĩ. Mũmbĩre wa gatiba nĩ kana wa thirikari nĩ kwa mũhiano thirikari cia matũra kana thirikari cia kaunti. Ambunge matingĩrora mone atĩ mũtaratara ũcio kana ũhoro ũcio ndũraruta wĩra koguo meherie ũndũ ũcio kana mũtaratara ũcio nĩ mũgitĩre nĩ gatiba. Ti atĩ ndũngĩcenjio, no ũcenjio no harĩa twanjĩrĩirie naho rĩ harĩa ha article 1 atĩ mahinya mothe mena mũingĩ hau niho tucokaga tugoka kũrio ithuĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũkwenda tweherie mũtaratara wa thirikari cia matũra. Tungiuga nĩ tũkwenda hau rĩu niho ũndũ ũcio ũngĩhanĩka. Maũndũ marĩa mangĩ mbunge ĩtangĩhutia nĩ marĩa marahutia na mĩhaka ya bũrũri. Mbunge ndĩngĩongongerera kana ĩnyihanyihie harĩa mĩhaka ya bũrũri ĩrĩ ithuĩ raia no ithuĩ tũngĩka ũguo. Ningĩ mawatho marĩa marahutania na ũgayania wa mahinya na honge cia thirikari atĩ ambunge mauge rũhonge kwa mũhiano rwa ũthondeki wa mawatho kana rũhonge rwa magoti rwĩna mahinya makĩria kana nĩ rwanyihanyihĩrio mahinya matirĩ na mahinya macio mena ithuĩ mũingĩ kana raia wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ambunge mena hinya wa kũhagũra president kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩa 145. Mũmbunge no atemanie itanya rĩa kũhagũra president anyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ambunge othe nderecitie coke thiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Yakinya Senate gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ĩthikĩrĩrie maũru marĩa magũmĩire president na akĩheo mweke wa gũkorwo akĩyaria we mwene kana kũhĩtũkĩra mawakiri yake kana andũ arĩa egũcagũra mamwarĩrĩrie. Na ningĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta manyita mbaru kũhagũrwo gwake no kũinũka ainũkaga. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa wĩna ambunge aitũ. Haya mũtaratara wa mũingĩ kweheria ambunge aya rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mwaho wa Azimio kuga ambunge arĩa maraikirie kura makĩendekithia watho wa kĩgĩna magĩrĩirwo gũkorwo makĩinũka. Ũngĩenda kũinũkia mũmbunge waku nĩkĩ ũngĩka? Mũikia wa kura no aikie ihoya rĩandĩke written kũrĩ rũhonge rwa IEBC rũrĩa rũtarĩ rũrombwo na njĩra nginyanĩru. Ikinya rĩu ningĩ rĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia a kura a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Makĩria ũguo itanya rĩu rĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa andũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura thĩinĩ wa wodi ciothe cia gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Thutha ũcio rĩ mwanjĩrĩrio wa mũtaratara ũcio hamwe na komishoni ya IEBC mamenyithie speaker wa mbunge ya bũrũri ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 kana ciumia 2 na mũthenya ũngĩ ũmwe ũrĩ mũtaratara wa kweheria mũmbunge waku angĩkorwo ũrĩ na itanya ta rĩu. Haya kuma hau rĩ IEBC ĩtabanie gĩthurano kĩa mbere gũkorwo na ithurano icio 2 kĩa mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Gĩthurano kĩa mbere rĩ nĩ gĩa gũtigĩrĩra atĩ makĩria ya nuthu
ya mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge ũrĩ na itanya kana onaguo nĩ wetĩkĩra atĩ nĩ tũhagũre kana nĩ tweherie mũmbunge witũ Mũchoki angĩkorwo nĩ ndĩrakĩhagũrwo ndĩ ta mũmbunge. Makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50 metĩkĩrie ũhoro ũcio rĩu IBC ĩgatabania gĩthurano kĩnini kĩrĩa twĩtaga by election thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Itũmi iria ingĩtũma mũmbunge akorwo akĩhagũrwo nĩ kwagarara watho wa gatiba, kungumania mbeca cia mũingĩ, kuna mawatho ma ithurano gatagatĩ ka moritũ mangĩ. No hena mũhĩnga atĩ no ahagũrirwo tu mĩaka 2 thutha wake gũkorwo agĩthurwo. Koguo mũmbunge ndangĩthurwo ataninĩte mĩaka 2 mwanji mũtaratara wa kũmũhagũra, na ningĩ ndangĩhagũrwo mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩrĩa kĩratabanio kĩrĩ gĩthurano kĩnene. Nderetio nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, rĩu no ataũkĩrwo nĩ makinya marĩa ũngĩkinyũkia. Tũgĩeterere commission ya IBC ĩkorwo ĩkĩũmbwo, tondũ ũyũ ti ũndũ ũngĩhanĩka tũtarĩ na commission ya IEBC.